Kĩharo-inĩ gĩa Gĩkũyũ nĩguo mbĩtĩka cia arĩa maumĩte mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia itabanĩtio mũtaratara-inĩ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ kanitha wa ACK Gĩkũyũ wa gũteithĩrĩria arĩa matigana na ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro. Mathaa maingĩ kuma rĩa tumire kanitha-rĩ, mathaa maya mangĩ mothe tũngĩrĩkũ. Koguo tũngĩkorwo twĩna time teno ya gũkorwo tũgĩthaka mĩbira ĩno, ona mathaa macio ma gwetha njohi na kũhoya na njohi tũtingĩkorwo twĩna mathaa macio. Finally vile niliingia pombe ilibidi nichukue gunia nikatafuta makoche nikapime, nikaenda hivyo. Unaona, ukikosa hizo makoche inabidi uingie kwa mtu ndio uchukue ukapime uibe. Ukishikiwa huko kichapo ndio hiyo, mainjari ndio hizo. Maugĩte nĩguo mũndũ ambĩrĩrie gũthakĩra timu ĩno no nginya ambie akorwo atigĩte njohi kuma mĩeri 3 nĩguo kũhotithia mwĩrĩ wake ũkorwo ũcokereirie hinya. Mũndũ ona angĩkorwo ena mbeca rĩ na ngoro yake nĩ ĩratua cira ndekũnyua njohi rĩ, mũndũ ũcio na kĩrabu gĩkĩ hingũre ndangĩtonya. Na nĩ tũroiga wega mũno tũtekũhitha atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu rĩagĩrĩire tũcarie maũndũ maya ma mathako, tũcarie maũndũ marĩa mangĩ ma gũtonyia community thĩinĩ wa ũndũ ĩngĩka. Mambĩrĩrie project cia gũthondeka kaburo, makenderia thirikari ĩgĩũka gũthondeka bara atĩ makagũra karavat na kaburo kuma kũrĩ ayuthi acio. Maugĩte nĩ ũndũ wambĩrĩirie kũrehe ũgarũrũku matũũra-inĩ ma Gĩkũyũ amu ta mũbira ũyũ ũgĩthakwo arĩa matigĩte na arĩa matatigĩte othe maraihũire kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhete kanitha mweke wa kũmahe mataro. Na tondũ ngoro yakwa nĩ yendete gũtiga rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere ũguo ũcio witũ aiga atĩ ongorwo nyuaga 5 ũgaikũrũkia 4 ũgathiĩ ũikũrũkĩte ũkahora nginya ũgakinya ngirathi 1 rĩrĩa kunda ngirathi ĩyo 1 ũkanina thikũ 21 ũtekũnyua kuna thikũ 21 thikũ ya 22 wandu kenda kũmĩona. Ona mweri mũgima ndingĩahotire kũruta wĩra no mũthĩ nĩ hotaga kwĩrutĩra wĩra wakwa, ona nĩ ndĩyandĩkĩte, nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa, nĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa ma biacara. Morĩtie mĩena ĩngĩ ĩrĩa anake manangĩtwo nĩ njohi mayũkie mũhano ũyũ amu kũrũa nayo tokũmĩita tu. Anake arĩa maragũmĩirwo nĩ njohi twĩna car wash Gĩkũyũ, twĩna car wash Mũthũre na nĩ mĩhothi ya Kristiano tũgathondeka. Mwanake ũcio agoka agatinda hau agĩthambia ngari, nĩ tũrahanda mĩtĩ. Nao arĩa mũndũ aroneka ena ũhoti wa gĩthomo tũkamoya tũkamatwara college tũkamahe scholarship na sponsorship. Nao acio angĩ mũndũ aroneka no akĩruta wĩra wa moko tũkamatwara Village Polytechnics. Ngeri Fothera Inooro TV njĩtagwo Jenga Mwambui.